together we are going to conquer. We are going to conquer. If you're going to shed blood because of our land, we will. We are used to that. Our forefathers shed blood for our land. We will do so. Gatho cia mwanya mwirori wa Njata TV ni guthii na mbere na guikara mitambo-ini riria kinya ihinda ringi riega ria tabarira wendete na tabarira tienge ni tabarira ya atumia na uteti na haha ni haria tunyitanagira na atumia matiganite atumia mari utongoria-ini ona ria makiri na wendi wa gukorwo makiingirira ndeto ciegie uteti ona ningi utongoria na muthenya wa umuthi tunyitare na mutumia Gatha mutumia wa narua haro nyingi cia kiuteti na mutumia wa muthenya wa umuthi ti ungi ni Aquilline Njoki uria ni umwe wa atongoria agikundi kia United for Kiambu thini wa county ya Kiambu. Gatho muno ni gwitikira koraniria shukran sana na hihi Aquilline kiuria gitu kia mbere ni waciareirwo kuniamu andu ingi ni megukenda gukimenya kuria waciareirwo hihi we mwana wa kaigana githomo wathomire nginya ha no korwo gitwerethera maundu mau. Unyinyi-ini wakwa ni njiarĩrĩtwo thĩinĩ wa Kiambu ndi Mukiambu gwitu kuria njikaraga ni Ruiru sub county imwe ya Kiambu guthomera thomeire guku Kiambu na university ndathire ha Jomo Kenyatta University nigwendekire degree yakwa ya mbere no after that ni ndandikirwo in corporate world thĩinĩ wa muciĩ wa Nairobi na ngiruta wĩra mĩaka mĩingĩ no ni ndakinyire handu ngeigua ndikwenda kwandikwo ringi no nyende kwiyandika na nigetha ona nie nduike mundu wa wonjorithia na nyone kano njethe mawira nginya mandu aitu na ni ndathire thĩinĩ wa biashara ciakwa na ngiambĩrĩria biashara na riu ndiku biashara-ini ni hodonire ni turabatara andu aria mari biashara-ini na andu aria mari no menyo maingirire uteti tondu ndungikoragwo ukiuga ni urenda ni we muruti wa biashara mwega no kuria kuraciririrwo maundu maria megie biashara ndurenda kumenya niki kirathi na mbere tondu maundu macio no mari kuhutia na njira imwe na iria ingi na no mari ku affect thĩinĩ wa njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩrĩa ĩtagĩrĩire na kono wafetwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ndwarĩ ho gũgĩcirwo rĩ ndũngĩgĩa na kamweke ga kwĩyarĩrĩria no wĩho nĩ ũkũhota kũgĩa na kamweke. Aquilline ona korwo uri mutaramu wa maundu megie ukinyaniria kana ICT gwa kahinda karaya ni kindu kiriku giki kimwe giatumire uguciririe uteti-ini ni amu andu no makorwo makiuga ni uteti uria magikiuga ni that game na hihi ni kindu kiriku giki gia kuguciririe hari uteti professionally ri nie ngoretwo background yakwa ni IT technology tondu nginya kuria ndarutaga kwa mwisho ni ndamanajaga database ya kambuni Kenya ngima koguo knowledge wise ya technology ndinayo ya kuigana no uriona knowledge iyo ri uteti makiria muno ungirora ri ni maundu maria mahutagia Wanjiku kana maundu maria mahutagia mundu wa kawaida hode ikirie thĩinĩ wa siasa nigetha nyone kana make contribution positive contribution thĩinĩ wa community ito ya Kiambu na no ngwire 2013 ndaniho ndambĩrĩirie na ngĩrũgama gĩtĩ kĩa women rep na ndeciragia ndĩracaria platform nigetha ngĩe na platform ya kwarĩrĩria andũ aitũ nigetha mahote kuhuthira especially mawatho maria marikuo maria positively mangihutia Wanjiku nigetha Wanjiku nake ahote gwĩteithia. Mwaka wa 2013 kihuranira giturwa kia murugamiriri wa atumia thĩinĩ wa county ya Kiambu naguo githurano-ini kia mwaka wa 2017 kihuranira giturwa kia governor thĩinĩ wa county ya Kiambu ũgĩikara gũcoka kiuga ni da step down kana ni ndeherera fada na andu aitu niki giathire na mbere. Okay, ni kiuria kiega muno Madam Nugari no ngwire thie ngirugama 2013 ndari na kioneki kiria ndari nakio na unawaga kuingira kioneki gitikuaga niki giathire na mbere ugikorwo gi step down ni ukireka gavana wa Itito akorwo na ni kiuria kiega tondu ni kurikana na program kana process ira ndacokire guthii na mbere thini wa that oversight on that participate very seriously ni ndonire role ĩrĩa ingĩ better tia women rep mathina maria maingĩ mathini wa Wanjiku wa Kiambu mari Kiambu na ko ni tugucenjia thirikari no tucenjirie riria wi thiini na niho ndagire na kioneki gya kuga ri ndikurugama women rep
ngurugama gavana nigetha maundu maria mothe ndironaga ingenda gucenjia maria ndironaga thirikari iyo ikuo ndirekaga uria kwagiriire nduike gavana nigetha ndimacenjie ari nie ndigitiini na niho ndarugamire giti kia gavana and I was the only woman werutire kurugama thini wa Kiambu County na kurugama gwakwa ni ndakenire muno tondu ni kuereirwo very positively na makiria njokerie atumia ngatho tondu ithu atumia twiragwo we are our own worst enemies no njuge that is not true iyo ni mentality ikagirwo hakiri-ini citu na ikahunjio tari rugano rumwe rukahana ta ruri rwama no ti rwama no along the way ni twarugamire turi tatano uguo tondu noho Ferdinand Waititu baba yao uria wari mubunge wa Kabete na Kenya akoretwo declare ni arenda giti kia governor ni kwari na Reverend Dr. David Gakuyo na Kenya erutirite akauga na Kenya aronda giti kia governor ukiumira Dr. James Nyoro na akiuga ni arenda giti kia governor ukiumira Engineer Mugwe ni tugiikara uguo tukiona atiriri ithuothe turongoreirio undu umwe guteithia Wanjiku na kurehe ugaruruku positive change thini wa thirikari ya Kiambu na tukiona ngikorwo ithuothe turenda undu umwe na turathie thabari imwe o mundu angithie kivyake tutikinyaniria undu uyu no tunginyitanira twi kindu kimwe ni tuguthie thabari imwe tondu kwiragwo kamuingi gekagatia koyagadiri hau niho twikarire thi undu utakiri muhuthu tondu gucokaniriria politicians dukoragwo uri undu muhuthu no nake tondu Ngai ari o mbere ni twahotire kuiguana na niho twaiguanire ni tukubaka Ferdinand Waititu baba yao atuike nike torch bearer arugame ari governor gitu tukumusupport na tukiuga Dr. Nyoro nake ni wokurugama ari deputy witu ta deputy governor no ni twakiugire na the rest of the team nie na Engineer Mugwe na Dr. Gakuyo Dr. Gakuyo na gatuika chief minister na the rest of us tugatuika CC kana kiria kingi kingioneka tondu njitikitie gutire handu utanginyita itemi mbegu ni mbegu o haria handu no nginya ngimera uri ndetaini oro iyo ni we kindu gitagwo gender balance kana kuiganania atumia na arume na no korwo gitura ati muunanira njungwa mwakorwo mugikiona ati baba yao korwo akirugama rita gavana nake Mr. Nyoro kana Dr. Nyoro aikoreta munini wake ne njue erorire itu anja tanu makorwo magiciria atiriri niki gutathire gukorwo ati uyu ni muthuri wa rugama gavana munini wake akorwo ari mutumia tondu akiri mutumia tu uri Egwire Nungari no turatongorio ni bururi witagwo patriarchal community tutie turauma hau koguo atumia ni ngwenda kwira atumia twira nduri urathira no nginya turute maguru ngonia-ini akorwo ni tukwenda balance yora meta gender balance igakinyanira haria twiriragiria tondu atumia ni athomu atumia ni oge haria mahetwo chance ni tuonete atumia ni matongoragia uria kwagiriire no gwakinya nikitikiria gigutwika ni community iratua itua ni tuonaga kaingi muno atumia matigiaga na kamweke kau tigutwika matingitongoria ni mentality kana kiwitikio tondu nangika campaign ndigiaga mundu umwe kana eri manjiraga njoki Kiambu ndirakinya gutongorio ni mutumia koguo ri ugakirigwo niki kiagiria uheo chance na tari ungirwa nginya ciana citu igithie thukuru ri ako ni ta primary school exam ya staradi itiria magwika tha ici no ngakuri exam tuiritu tukuheo kado na anake maheo kado ithi matigwika kigeranio kimwe mathi form 1 no kamacenjagio ati ugage githomo kia anake na kiaire kana igerani mekaga kiria kimwe ona university tuthiaga through the same process no hakinya haria ha ithurano ukona tutire turetikirika uria kwagiriire ni ihoya riakwa riri ingihoya inene ni atumia aria magite na kamweke tari acio marathurirwo governor magerie muno madelive to the expectations na monie the whole world ati mutumia no eketia no atongorie nigetha aria angi makageria rucio matigakorwo na challenge nene muno makirago ni uragoire ta wa iguru ni uragoire ta ndi mutumia mwahetia othe ni mahetia mutumia mareko hetia gutioka gothe ni mekatia
Akule Njoki turi muturire-ini waku wa uteti ni twakorwo tukihutia ati mwaka wa 2013 ni wakorwo kihuranira giturwa kia murugamiriri wa atumia thiini wa kaunti ya Kiambu na hihi wanaigua andu makiuga ati muno andu maingiraga uteti na muno atumia makimurikwo na njira nene mauga atumia makorwo makingirwo uteti-ini muno ni aramenya udangithuru no arenda kwiyethera igweta ukihuranira giturwa kia murugamiriri wa atumia wicoka ukiruga nginya giturwa kia ugavana no wetikiranie na reciria ria mundu angiga ni njira imwe ya kwiyethera igweta ndiretikania nawe o mundu ari agenda yake iri tumagarugama ni ndikwaria horo atumia acio angi ndikwaria horo athuri acio angi ngwaria horo wakwa nie ngwire ngigoka kurugama gavana ndiaumire ugo mucie nyumba nduka kurugama gavana ni ndakoretwo ndutite wira muingi muno ugo ndakwira thiini wa gutigirira thirikari iria irari kuo ndina hinyiriria Wanjiku na kiu nikio giatumire nginya nduike more encouraged kuga aca riu ni nikurugama tondu ndi thiini ni nguteithia gukira ndija no ngwire ugu ngwirire ni hakorwo na problem ya attitude kana kiundu kiu gia kuona hari gatagati-ini ka arume mutumia no kiri arume marikia gwika atia kuihurirwo no ni nguhoya kiundu kiu ni giguthira atukeria ndeto ciĩgiĩ uteti uria uragithie na guku bururi-ini ni we ndeto ciĩgiĩ uria kamiti ya IEBC gukoretwo igikihana no twambie hari oguo mbere ndeto ĩgiĩ igoti rinene ria Supreme gukorwo magitwa itua na makorwo magiteaniria uhotani wa President Uhuru Kenyatta na ndagika cigano na President agikorwo agicokeria igoti riu na ni uria maundu maria magithire na mbere hini urona tari kihoto atongoria na ateti gukorwo magitharikira kana hi gukorwo makiaria uru ndeto ĩgiĩ independent bodies iria ciguku bururi-ini kana honge iria cirugamitie wa mbere ngwire ni hakwa ri ndathikiriria itua riu ria igoti uria gwathire ri na warora kurigana uria bururi wahanaga ri ni hakwa ndiaiganirire tondu he ciuria nyingi muno twatigirwo itarira citagwo loose ends no turahope full judgment ya kiuma ni guguka na answer iria tureyuria no ni tuitu imwe itiriuma tondu maundu mamwe ni technical cira ucio watuirwo kiuga ati ithurano ciari njega na maumirira mari mega no gutuma maumirira niho harehire thina tukakiuria atiriri angikorwo gutuma maumirira niho harehire thina ri Justice Maraga aregire gucoka thutha baraginyo ginya kihumo kihoro ucio niki no ni kuona tari kihoto atongoria na muno wake uteti gukorwo magiukirira honge iria cirugamite guku bururi-ini ta ugakora hari muteti urokirira igoti hari muteti urokirira kamiti ya IEBC na ni honge cirugamite no kuona tari kihoto hatire kihoto mundu wothe gukirira honge iria cio cienyewe ithuritwo tondu ungirora tari IEBC ni ruhonge rumwe ruri nginya watho-ini wa constitution itu ya Kenya na ni thitwa ikarire tukihitukia constitution iyo na tukiona ni kwagirwo ni gukorwo na kihonge gitagwo kia IEBC kiria kiri rugamagirira ithurano Kenya ngima na nigetha tuhote gu separate thirikari na maundu megie maithurano tugacoka tukaga twina kihonge hongete ya judiciary unayo no independent una legislative executive jugire haria kia mbere bururi ndukuraga kana ugacoka na thutha ni undu wa tongoria ega kana atongoria oru bururi ukuraga kana ugacoka na thutha ni undu wa good or bad systems na system ithondekagwo ni honge ta icio koguo riria atongoria tari waria mungethaniro mokirira mambiriria kuga IEBC evunjwo IEBC eke nie nguga hau uguo ri ni marahitia na no tumere akorwo matihariirie guthii ithurano-ini mahuruke ithurano no igathie na mbere na Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu no akuingira na ihinda riri kwanza ithu atumia tugite mwana ndatunyikithagio nyondo tukumuingiria na maita make matano akulire tukirie gutiriha ni bare ri kwana ruwa ndito muno thini wa muturire wa kumarira wa mbere irie ndeto ciegi uteti nie bare ri aingikwira andu itenene muno ni ya magoti yani taxes cia Kiambu tondu ni ciakinyire handu nginya biashara ikirema
ikirituha mundu rarihaga license 3,000 agetagio 7,000 8,000 miako ikirugama andu marakinyite andu marakaga utuku tondu karori koneka ni gathiete handu gakarumirirwo na randirova thutha gukirituha muno nikio tuonie mundu no kuri andu no nginya kugia andu wa kwirutira gutigire undu ucio ni wa rugama nino njuge yo niyo yari barere yari nditu muno tondu twakinyire handu nginya tugithondeka demonstration taru ici cia ruiru ni ndari convener na tugikinya kiharo twakorire ku gutingingirika tugiciria twambe tuthii tumenye niki kirathie na mbere kuria gwa OCS twakorire nginya kuigito shoot to kill order ugerie gukinya kiharo gutiari kwega kwari kuru ni twamirũire no Ngai tondu ari o mbere twatorani akuli tondu mwikari wa Kiambu Ndigå kurekereria ta kuritie kiuria kimwe andu a Kiambu maronekana ta matakenete muno na ni ndeto yegie murugamiriri wa atumia wa county iyo wekorwo akiuga ndeto yegie mishara na wekorwo agikiuga ati ndegwitikira mushara wake ukorwo gitinio ni ukuna tari na andu ni mokoretwo kana tatima koretwo magioka kuri guthini wa county ya Kiambu na makoria aikari ya Kiambu metekire kumuohera ni ukuna ta he kihoto gukorwo akioherwo na ni ugwitikirania na mĩario yake ni uri ngiuga ni atiriri mĩario yake yari personal na ithuothe turi andu ta andu no njugi undu ukorwo tugura kenia ri angi kana njugi undu kenia andu ari angi tondu ithuothe turi andu no riria muheshimi waririo riaririe Madam Gathoni andu ni ma respond na kuonania matina kena na riria monania matina kena ni ndakenire muno tondu Madam Gathoni ni acokire riera-ini na aki apologize na nie njuga angikorwo muthi tutingihota kuohera Gathoni rucio Madam tutigahota gukuohera onawe tuko form culture ya gutura tu crucify no ni twagirwo ni gukorwo tukimenya gutire mundu utangihitia na apologize ayo kamwekega ga ku move on tono turamubatara niwe mutumia witu wa county niwe mama county witu na no nginya tumunyitire especially ta ithu turi atumia ithu wira witu ni gucokania nguo ti wakora yumanite hanini na ningarutania makiria hapana twagirwo ni gucokania nguo ithu turauga ni aherire ithu kwanza turi atumia tumunyitire no horo cio thire na nigetha tu move on kiugo giaku kia mwisho tukirikiria ungienda kwira mwiroreri wa Njata TV atia ni uri ngenda kwira mwiroreri wa Njata TV makiria ni ngatho ni ndu akurumirira kipindi giki gitu ya atumia na utongoria especially political leadership na andu othe a Kiambu ni macokerie ngatho ni ndu uria maturite manyitirite United for Kiambu na thirikari ya Jubilee ndemere yahuna tigokua itu nirahunire no iri o muoyo na riu irongoreirie guciara mahatha o hari uri umire twetwo na ndukaumire we wike riu tutirenda cia Jubilee tutire na thina nacio turacaria riu ciria cia NASA cioke mwena witu nigetha riu nginya onao ciao matigaciona ni ngatho muno ni gwitikira kwaraniria na ithuĩ Akuli Njoki umwe wa atongoria gikundi kia United for Kiambu thini wa county ya Kiambu na ni mutumia uturaikora gitutarire mutumia ona korwo akirwa bara ndito muno thini wote ti wa county ya Kiambu na hau niho twikirira gaturumo tafarira ya muthenya wa umuthi nyitana nanie kiumia giukite ni gutogwa korwo tugikimenya mugeni witu agakorwo ariu ore mundu umwe na gukorwo tugikiariria maundu maingi megie uteti no ria bururi uragithie na mbere ritwa rĩakwa nĩ Ngari wa Kamau yana kiumia kiega. Together, we are going to conquer. We are going to conquer. If you're going to shed blood because of our land, we will. We are used to that. Our forefathers shed blood for our land. We will do so.